Kaingĩ rĩrĩa mũndũ arĩ na wathe nĩ akoragwo na thĩna mũnene wa kwĩmathĩra na maita maingĩ nĩ rĩrĩa etagĩrĩra mũndũ ũriuma na njĩra amũteithie. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte andũ arĩa marĩ na wathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩrahĩra ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ na wathe. Ũteithio ũyũ nĩ hamwe na indo cia kũrĩma, macini cia gũthondeka njuĩrĩ ona cia gũtuma nguo. Ngũkĩte kũrehe mwana wakwa ahota gwĩteithia kwĩrutĩra wĩra, rĩu nĩ niĩ ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire na kũmwethera nguo cia kũrĩa, maũndũ ta macio. Rĩu tondũ nĩ aheo indo cia kũrĩma, hau hakwa nĩ ngũingĩra mũgũnda ndĩmwethere gĩa kũrĩa o hamwe na indo iria arĩbataraga. Aingĩ ao marauga nĩ ũteithio makoretwo makĩrĩrwo ona makaihũrithio fomu ona gũtuĩka atĩ gũtirĩ mbeca kana ũteithio oro wothe macokaga kuona. Niĩ ndĩiyũririe indo ici tene, gũtikĩndwo na kama ndĩtĩiyũraga ndakinyĩrĩrwo nĩkĩo. Rĩu niĩ nĩ ngenete ona nĩ njoketie ngatho. Kuna mahali wanachaza ile kifaa wanataka, kama wanataka tour of movement, kama ile ya kumove kama wheelchair, hiyo ni one of the items wana apply na wanapewa. Singine wanapewa the tools of work ama kits, ile inawasaidia kupata mapato kama kwa jamii. Kama kuna mtu ambaye anaishi na mtu mwenye kuna ulemavu, wajitokeze, kwa sababu wao pia serikali kuna mipango ya kuwasaidia watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo wasijifiche wakifikiria ati ulemavu ni laana. Andũ 20 arĩa mamũkĩrĩte indo ici nĩ marorio macihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire handũ ha gũciendia ta ũrĩa aingĩ makoretwo magĩka rĩrĩa mateithio nĩ andũ a wendi mwega. Watumia hizi vifaa vizuri, kwa sababu serikali imejitolea kuwasaidia ili pia wajikimu kimaisha na maisha yao pia ikue kama wale wananchi wengine. Kũringana na mũnini wa komishona Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege, ũteithio ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũheanwo kũrĩ arĩa othe marĩ na wathe icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.